Ndereti ĩgiĩ mawatho marĩa merĩga kũgathĩkwo igũrũ rĩa ũrĩa magongona ma nyũmba cia ihoero mabatiĩ gũtabanio o ũndũ ũmwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa etĩkia a ndini itiganĩte o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa maroneka kwaga kũiganĩra na mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Watho wĩgiĩ arĩa matabatiĩ kũhingũrĩrwo mĩrango ya nyũmba cia ihoero nĩ ũmwe wa mawatho marĩa matumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ andũ na kũringana na woni wa gĩkundi kĩa atongoria a ndini kuma Naikuru, watho ũcio wahota gũthingithia wĩtĩkio wa arĩa mahingĩrĩirio nja makĩria andũ akũrũ, kuona aingĩ ao makoragwo marorete igũrũ magongona ma nyũmba cia ihoero harĩ kwĩgwatĩra hinya na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gũtindĩka mũtũrĩre-inĩ. Mĩtaratara ĩyo tũtiĩtĩkanĩtie nayo na nĩ ĩregetwo nĩ andũ othe Kenya a kanitha tondũ ti mĩega. Mĩtaratara ya kũgiria andũ a rika rĩa mĩaka mĩrongo na andũ a mĩaka 58 gũthiĩ na mbere matigoke kanitha. Ũguo tũtiĩtĩkanĩtie naguo tondũ thoko-inĩ kũiyũrĩte andũ ta acio, matatũ-inĩ kũiyũrĩte andũ ta acio, baa kũiyũrĩte andũ ta acio, mĩkawa kũiyũrĩte andũ ta acio, na matiraikara ithaa rĩmwe. Kũringana na watho ũcio, mũndũ wothe ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ igũrũ na mũndũ wothe ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13 gũthiĩ thĩ ndabatiĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, kuona o nĩ amwe arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũrũndwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 mangĩũnyita. Watho ũyũ ũroneka ta ũrahutia ũtongoria wa nyũmba cia ihoero, kuona atongoria aingĩ a ndini arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra thingo cia nyũmba cia ihoero na njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtaratara ya ndini na wĩtĩkio nĩ yarũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ igũrũ, na kũrĩ na wagagu wa atĩ kũmahingĩrĩria nja kwahota kũinainia itugĩ cia nyũmba cia ihoero. Kanitha tũrĩ atheki na nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga twathĩkĩre thirikari ĩrĩa tũhetwo nĩ mwathani tondũ yumanĩte na igũrũ. No mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũimĩtwo uhuru witũ tondũ athuri aya marerwo matigoke kanitha mĩaka 58 rĩ gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩo marũgamĩtie kanitha ũyũ na nĩo monekanĩire kanitha ũyũ na kĩoneki gitũ kiumanĩte nao, na koguo rĩ nĩ maheo rũtha mathiĩ kanitha bora maige mĩkakati ĩrĩa ĩrendekana. Nĩ twĩharĩirie, nĩ tũgwathĩkĩra mĩtaratara, no watho wa ithaa rĩmwe nĩ twarega, ũhoro wa mĩaka nĩ twarega. Ciana citũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũciteithia tondũ rĩu irĩ mĩtai-inĩ ti hĩndĩ irateithĩka. Rĩrĩa ingĩũka ũngĩrora kanitha ũyũ nĩ kanitha mũnene wa kũrutĩra ciana ona kũmaruta nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũramaruta, wathiĩ na gũkũ kũmakora mĩtaro-inĩ. Wa gwetererwo nĩ kuona kana he mawatho ma kũregaregerio kũrũmĩrĩra makaya ma etĩkia ndini itiganĩte kana andũ magũbatarwo kwĩganĩra na mawatho marĩa marĩ ho o rĩrĩ nyũmba cia ihoero citanyĩtwo kũhingũrwo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Wanjirũ Meta, Inooro TV.